Mutaratara wa CBC warugoririo ni thirikari mwaka-ini wa 2017 na ikereka ria mbere ria igeria riaguo rikiambiriria mathukuru-ini 470 thukuru 10 igicagurwo hari o kaunti 5 ari nathari na 5 thukuru cia muthingi. Mwaka-ini wa 2018 ikereka ria keri ria igeria ria mutaratara uyu rikiingirio thukuru-ini ciothe cia muthingi kuri arutwo a nathari mwaka wa mbere na wa keri. Oho arutwo a grade ya mbere ya keri na ya gatatu kana kirathi kia mbere gia keri na gia gatatu ta uria irakurikanaga hau kabere. Mugaro na mitaratara ya na hau kabere kuria arutwo marathomithagio na muoroto wa gukegwatira mawira. Mutaratara mweru wa githomo urongoreirie gukuria taranda o mwana akiheo kanya ga gwicagurira na gukuria taranda iria angienda. Mutaratara uyu ugayanitie mathomo na miaka ya mbere 2, 6, 3, 3, 3. Miaka 2 ya mbere ni ya githomo kia nathari mwaka wa mbere na wa keri. Miaka 6 iyo irumirire ni ya githomo kia thukuru cia muthingi grade ya mbere ya keri na ya gatatu igituranirwo thiini wa ngathi ya thi ya thukuru cia muthingi nayo grade ya 4, 5 na 6 igituranirwo ngathi-ini ya iguru ya thukuru cia muthingi. Miaka 3 iyo irumirire ni ya githomo kia ngathi ya thi ya thukuru cia secondary na ingi 3 ya githomo kia ngathi ya iguru ya githomo gia secondary ikirumirirwo ni miaka 3 ya thukuru cia university. Rungu rwa mutaratara uyu gicunji kia 20% kia marks cia o muruto hari o mwaka iregeragio ni arutani. Igeranio cia muthia wa mwaka wa grade ya 3 na 6 iria ni gicunji kia 40% ikigerio ni kanju ya igeranio niguo kuhe kanya arutwo aria maraigira thukuru cia secondary mweke wa kuingira thukuru iria mundu angienda. Mutaratara ota uyu ukihuthika kugeria arutwo a thukuru cia secondary kuria arutwo matanyitwo gukurana taranda kana mathomo maria mundu angienda kurumirira mbere ya kuingira university kana thukuru cia ufundi. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.